Hatutaki ushoga. Dereti ya ndũgũ cia hũra ũmwe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakĩrio mũno makĩria nĩ atongoria a makanitha rĩu nĩ ikinyĩte bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Bunge mĩahũ yothe ya kĩũteti makĩhĩta kũgarũra itua rĩa igoti ikaru rĩa kũhe mweke ciungano cia andũ arĩa marekuruhania na ndũgũ ici. Mũbunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma ũrĩa ũraharĩria gũtemania watho wa gwĩkĩra mũkana ndũgũ ici hamwe na kũritũhia faini kũrĩ mũndũ kana honge iranyita itemi waganu-inĩ ũyũ augĩte ihinda nĩ ikinyu Kenya ĩrũmĩrĩre makinya ma bũrũri tũrigainie wa Uganda wa gwĩkĩrĩra mũkana ũmaramari ũyũ. But I want to tell the people imagining we can withdraw because I've been receiving threats telling me Kaluma withdraw from that enterprise. Tell them to study my history with matters concerning the family. Yeah. We brought down the slave queens the other day. Kaluma brought the Marriage Act, which has consolidated all marriage laws. Mendekithia-inĩ ma Kaluma itua rĩa igoti ikaru rĩa gwitikiria ngwataniro cia gũthingatithia ndũgũ ici kĩwatho nĩ rĩbatiĩ rĩregano narĩo kaimana, akiuga ikundi ici ikoretwo ikĩheana mbeca kũrĩ ayuthi magĩetha arũmĩrĩri. Aruna ngwataniro-inĩ ya Kenya Kwanza nimehitite kuregana na ndũgũ ici bunge-inĩ. The judicial decision goes largely against the Kenya's moral, religion and cultural fabric that binds the country. This nation is anchored in the Christian faith. We need to stop this nonsense. Wacha tuongee maneno ya zile vitu zina affect nchi yetu, na hiyo ni maneno ya uchumi yetu mbaya, maneno ya pesa, maneno ya kuhakikisha mwananchi na ule kijana mdogo mwenye hajapata kazi aweze kupata kazi. Mweri-inĩ wa ĩtano mwaka wa 2019 igoti nene rĩahĩtũkirie watho wa gwĩkĩrĩra mũkana ciĩko ici thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩatetagĩra ihoto ciao kũhanda cira igoti-inĩ. Only 3 judges of the Supreme Court decided so. 2 dissented and 2 were not there. We are going back to that Supreme Court with the religious organizations, the churches and everybody, and we are going to request the Supreme Court in their full bench of 7 in number to review that position. And if they don't, then I want to remind the Supreme Court and our court system to begin reading where they derive their power from. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yũrĩtio ndĩkahe marũa ikundi itarĩ cia gĩthirikari iria iregĩritania na ndũgũ ici bũrũri-inĩ ona kana kwamũkĩra ũteithio kuma kũrĩ mabũrũri ma rũraya marĩa marendekithia ndũgũ cia hũra ũmwe. And don't call me to say I'll not go to your country. What do we lack in Kenya? You can cancel your stupid visa. Tunawaomba kama muna haja na hii kitu muwapatie green card na visa, muweke kwa ndege, mupeleke ushoga na usagaji huko kwenyu. Ribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũgũ.